Kiama kia aguri a makorobia ni kireganite na muhuhu uria ukoretwo ugitheremio ukirikana ati thuguri ya makorobia nja wa bururi ni irikitio kurugamio. Muikariri giti wa kiama kia aguri a makorobia Joseph Wanjohi Mukuria augite thutha wa giikaro na ruhonge rwa kurumbuia wendia wa matunda makinyanirie marugamie wendia wa makorobia na njira ya meri, indi makorobia no marendio mabururi-ini ma nanja makihuthira ndege. Kiria turugamitie ri ni ubiacara wa makorobia mafuete na has na meri. Hau no ndenda kurunga ndeto na meri, no murimi wina tumakorobia twake tukuru no tuthie na ndege thutha wa kurorwo ni ruhonge rwa thirikari. Wanjohi augite kuhinga wendia wa makorobia nja ya bururi no gucungirire hathara nene muno kuri arimi a guku bururi-ini. Andu a media ni marakiandikire marauga ati tuhingite makorobia na ni ngwenda kurunga kiugo kiu ati gutiri kindu gitagwo ta ban ya makorobia. Nego suspend turasuspendie gutua makorobia, no makorobia turugamitie atiriri mundu wina makorobia tukuru tou ni turathie na ndege no tutirathie na meri, na hau niho maitia maraingirire. Oho ni ahoete arimi gutigirira makorobia maria maragetha kuma migunda-ini ni rikinyaniire ikero niguo mahote gukorwo na thogora mwega. Nyenda kuoya kanya gaka njire aguri a makorobia, mundu ugutua makorobia methi amenye tutire hamwe, o mekuregerwo kuria na matithie, koguo nitubatie kurugama na horo wa gutua makorobia maria makuru na maria magiriire. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Nyambura wa Kiruba.